Wabici-inĩ cia gavana wa Naikuru nĩ kuo arimũ aya matũnganĩte kwanjĩrĩria thabarĩ yao ya gũcangithia kĩgĩna gĩa gwaka thibitarĩ wa gũthĩngĩcĩra meciria gũkũ kaunti-inĩ ya Naikuru. Igongona rĩrĩ rĩgĩtwarithio na mbere itanya rĩ gũthara arimũ kumana na mĩrimũ ya meciria, ũndũ ũmwe na ikuũ cia kwĩgera ngero gatagatĩ-inĩ kao. Mwarimũ ũyũ hihi rĩngĩ wĩhokeirwo arutwo aya aitũ rĩ, nũ ũcio ũramũrora? Nĩkĩ organization ĩno ĩtagwo Kenya Women Teachers Association KEWOTA na nĩ welfare organization yũkĩte na mũgambo mũnene mũno ĩkĩarĩria ũhoro wa work na kwarĩrĩria ũhoro wa arimũ aya marorwo na njĩra ya tha. Mahinda maingĩ ihinda rĩrĩa mwarimũ arĩ mũrwaru, ona ciana citũ nĩ ndwaru tondũ nĩwe tũnengerete ciana. Kwoguo rĩ, health ya mwarimũ noyo health ya mwana. Na nikio turashughulika mũno nigetha tuone arimũ aitũ mena the best of the health, mahote kuhe ciana citũ kĩrĩa turenda kumahe, mathome mathiĩ to the next level. Kũringana na anyiti itemi ngũrani makiuga kwambatĩra kwa ngarama ya mũtũrĩre, gũthingitha kwa wonjoria bũrũri-inĩ na gũkundera kwa mũcara wa arimũ nĩ gatagatĩ-inĩ ka mathĩna marĩa matũngĩte mwarimũ wa ihinda rĩrĩ. Ndeto ĩrĩa nĩ ũgwati kũrĩ mũrutwo ũrĩa ũrorete igũrũ gĩthomo kuma kũrĩ mwarimũ ũyũ. Teachers are committing suicide because of stress and depression, and we find that we have to raise our voices through such events so that the Kenyans can know that teachers are desperately in need of assistance from all corners, from all angles. Kwa mũhiano no gũkorwo harĩ mwana werirwo nĩ mwarimũ we hana ng'ombe kana we wĩ ng'ombe ndũrĩ mũgĩ na mwana ũcio agatũraga na thĩna ũcio, na koguo tondũ mwarimũ nĩ iga na tũratua mwarimũ ena ũgima mwega wa meciria na kumbe nĩ mũrwaru, koguo kĩrĩa era mwana ũyũ mwana ũcio nĩ atũraga nakĩo, na koguo nĩ wega tũgerie gũteithĩrĩria arimũ aitũ na nĩgetha onao metĩkĩre, nĩgetha mũndũ agĩa na mental issues akahota gwetha ũteithio na ihenya ta ũrĩa kwahotekeka. Ngĩribotera Inooro TV kuma mũciĩ-inĩ wa Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Robert Wamaina.